Indo ciothe irĩ kuo no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ na ndũigana gwĩkĩrĩra ũtonga wa thahabu na betha iria wombire ũrĩ igũrũ gĩkia maitho thutha gĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro ũgĩtua itua ũke nĩ ũndũ wakwa nĩguo harĩa ũrĩ ona niĩ ngorwo ho. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Wombire thĩ na indo ciothe irĩ kuo no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ na ndũigana gwĩkĩrĩra ũtonga wa thahabu na betha iria wombire ũrĩ igũrũ gĩkia maitho thutha gĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro ũgĩtua itua ũke nĩ ũndũ wakwa nĩguo harĩa ũrĩ ona niĩ ngorwo ho. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩũregete njiganagĩre nĩ indo cia gũthira agĩtuĩka Ngai rĩakwa inene ningĩ rĩa gũtũũra tene na tene nĩhoyaga korwo nĩũngĩtuĩka mũthithũ wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ tonga wakwa wa thahabu njega ona wa betha o ĩyo thuranĩre. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Watamboroka. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene niĩ. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Thank you. Good morning, TBT. Thank you so much, Philip Kimani. Philip witũ atĩ niĩ nĩ ndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Nĩ tũkũinĩte ikaragai thĩinĩ wakwa niĩ Jesu ũcio Jane Muthoni mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. A very good morning. Ndĩrehoka nĩ ũraire wega na warohoka wega na Ngai nĩ akũmenyereire mũthenya ũyũ mwega wa the 13th of March 2025. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwenda. Atĩ ithuĩ nĩ twendeirwo nĩ Ngai ũrĩa mũnene. Akiona atĩ onomba indo ici ingĩ ciothe niĩ ndĩ mũndũ wa bata. Nĩ thengio mũno Biribũ witũ. Rwĩmbo rũu rũgĩtũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8. A very good morning. Ndĩrehoka nĩ ũraire wega na warahũka wega, Ngai nĩ akũmenyereire. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai wakwa nĩ kũnyenda. Atĩ na ngamenya niĩ nĩ ndĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Ngacoka ngeyenderwo nĩ mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Hallelujah. Ngacoka ngeyenderwo nĩ arĩa tũrutithanĩtie, tũrarutithania wĩra na andũ aitũ. Maũndũ macio mothe nĩ ma Ngai. Na ni ngamwenda mũno makĩria. Ngakwenda we mũthikĩrĩria. Ngakwenda we Ngai wakwa nĩ kũnyenda. Kũnjohera mehia makwa. Na makĩria nĩkĩo ndaroka nĩgetha tũcanjamũke na arata aya aitũ. Itonga ici citũ. Bosi Kenya na kũraya na Kenya. Mũthikĩrĩria wakwa nĩwe president, nĩwe deputy president wakwa, nĩwe governor wakwa, nĩwe senator wakwa, nĩwe women rep wakwa. Na women rep women rep yakwa haranga unyarkankang. Nĩwe mũmbunge wakwa, nĩwe MCA wakwa, nĩwe headman wakwa, nĩwe chief wakwa, nĩwe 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 nĩwe. Ngai akũrathime mũno ũkiumagara na ũgĩcoka. God bless you so much. 2001 for good morning. Pale Facebook naona mnarusha love emoji. God bless you so much. Silent listeners, good morning. Diaspora, good morning. We love you, we appreciate you so much. Karibu, karibu, karibu sana. Thank you so much. Ithaa rĩa mbere tũigue kana kwĩna jiko la Muhahe Pasi FM Muhahe aka mchanganyiko ya chai, caffeine, kila kitu. Ithaa rĩa kerĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na njorua itũ ya kothi, Senior Sergeant Robert Maina Ndongo HSC, na tũgacokia ngatho mũno makĩria. Tũgũtwarana nake nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkwenda kũmenya nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. I hope you're ready. I promise you today hatutasumbuana kwa ajili ya bill. Nalipa kadogo tusikizane, tunaongea kubwa, tunalipa kadogo tunaongea kubwa. Juu tukilipa yote unaleta shida, unarusha mawe kama wale watu walirusha mawe kule Mathare. Karibu sana, I love you. Happy TBT. Njĩtagwo wa Kĩrũmba kana nyina wa Njoroge. Reke take take take. Njĩtagwo nyina wa Njoroge.